Birigiceni ya kung'ethanira na aruna hakuhi munini wa mutongoria wa bururi Dr William Ruto nitanyitwo guthii na mbere muthenya wa rucio thutha wa muhuri mucarisha mbunge-ini ya Senate Irungu Kang'ata kuhithuria ni marikitie kuhariria mutaratara wa kuhagurwo munini wa spika mbunge-ini iyo Kithure Kindiki agikuruhanio na kwaga gutia utongoria wa kiama kia Jubilee kumana na kurega gwikinyia giikaro kiria gietitio ni President Kenyatta. Kindiki na uria nowe seneta wa Tharaka Nithi ni umwe wa maseneta aria mamurikitwo kweheria utongoria-ini wa kamiti itiganite mbunge-ini na uria ukoretwo urongoreirio aruna hakuhi munini wa President William Ruto aria riu mehitite kwihita ni mikaana ino. Wa mbere biu DMP wa Kiharu ite ici ingi ciothe mundu aheagwo mbunge kana kamiti icio ni mindira cie gutu-ini. Mindira na gutu ni kiki na bata ni gutu. Riu mundu angigwa ni akoya mindira yake tuti ni sawa, no tutingĩendia kihoto na tutingĩendia ngoro citu ati tutikarutwo kamiti-ini. Ndero kuria ati maherie Murkomen, maherie Susan Kika, meoka assembly meke oguo, so what? Meherie Susan, so what? Meoka assembly meke oguo, so what? Ni mavuta minister marenda, so what? I will go with the so what? Ginya ohe waja we, so what? Seneta wa Laikipia John Kenywa ni ugi umurikitwo kuhagurwo ta muikariri giti wa kamiti iyo ta burukia wa mahinya. Undu umwe na murunae wa Madera Mohamed Mohamud uria ni muikariri giti wa kamiti igi kigina na bajeti. Mogaruruku maria matanyitwo kwerekerio mbunge-ini ya bururi thutha wa kurikania na mbunge ya Senate. Handu ha kuruta andu acio Senate moka marute andu angi guku, marute MPs meke atia bareo ni nene ne kugayukania Kenya yothe igayukanie maundu mothe mathukane. Tutifuje bunge, simply tufuje bunge tucokie mandĩko wa njiko. Kihika na Murkomen maroko karaini-ini kandu angi aingi muno, especially aria marakoretwo me thirikari-ini. Wandika uniranyita deputy president Baru we ni kunyamario. Nie tukiaria nawe haha no waririkana last year ni ndaraire thiini gutire undu ndekite mehia makwa mari kurumirira deputy president. No ni ngwenda kwira andu acio tuju tondu riu thiku ici ni mundu wa raira wa moko murathe na andu aria angi othe mumenye kahinda kanyu ka mwisho ni karoka na andu a Kenya ti akiu. No kuria mbunge aria manyitaga mbaru Ruto maugite mari na mukuno uria mogaruruku maya makoretwo magitabanio guku makihithuria kuri na njama ya kuhotomia kioneki kia Ruto gukahuranira utongoria wa bururi makiria kuhitukira kuguoyohia rumiriri yake. Gaturu kohoro makiuga ni githurano kinene kia mwaka wa 2022 arikio nginya gitumi kia ngirimiti iria ikoretwo igikiranirwo gatagati ga ciama itiganite. Guku riu magikuruhania kuingira kwa mutongoria wa ODM Raila Odinga thirikari-ini na njitukano iria ikoretwo ikihiriria kiama-ini kia Jubilee kwa ihinda. Rita riri ni ukumenya twathiururukire andu makiragwo kimundu kimugoroki guthira gutarie tukiinukia bondo andu magika uguo. Moi meka uguo meheria thina, bei ya kahua yambatire, bei ya macani yambatire, bei ya iria yambatire, bururi uhorere. No maundu maya mothe tweka Mwaura macokaga guteithia mundu kiumbe. Na nikio ni ndirathikiriria mugikuyu wa kawaida ni akinyite mwico kuhuthagirwo ni atongoria. Njitukano ino ya ica ikuhi kiama-ini kia Jubilee gwetetwo ni aigita mucumari wa muthia hari ithanduku ria kiama kia Jubilee. Na kana kiama giki ni gigwitiria kihuhukanio giki ni undu wa maitho na gweterera. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Gunya.